Njitikiria gugeithie mwiroreri wa Kijiji Official na gucokeria ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithui na gutwenda muno na ngetikia ati Ngai ni akumenyereire na gakuiga wega tondu muthenya wa umuthi gukira na kurara kuroya guoko kwa Ngai ni wega muno ni nyu mukoretwo mugitwariria na nyu mukoretwo mugitu subscribera na nyu mukoretwo mugitwandikira message Ngai witwaro murathima na akimwike wega thengio muno we uta subscribe tetikira gukorwo part of this family witikira gu subscribe na nigetha tukihote gugitwarana wega ni tuthiete wega ni tuonete message cianyu ni tuonete uria Ngai agikite through this platform na tugagicokeria Ngai ngatho tondu wa uguo njitikiria tunguririkanie uhoro wa mawira maria twina mo matake mawira ma hospitality industries twina mawira macio matake na ndirakurire process irathie only 3 weeks ndigira wagiru ni gukorwo wina kio no passport na good conduct macio mangĩ mothe ugitutigire wagiuka ni tugiguteithiriria na uhoro cio ni gugikorwo ukiri mwega ciana cito ni irathie mawira na wewe hau hi no ura doubt ndakuri ndukae kumaka nie I will be held accountable besa ciaku gutiri onemwe ikura tondu mawira macio mekuo na ni marateithia ciana citu ungikorwo wina miaka 22 nginya miaka 50 you are eligible na no uke tugigutware ugakiruta wira mwina wa Turkey na undu ucio ukiri mwega na mushara ni mwega tondu riri handu rake heo ngiri cia kuigana na iragiuka cire igana ciganĩire ũguo na kĩndũrĩ to igana no igana na kĩndũrĩ githĩ ndũkĩrĩ handũ hega na no wĩtĩkĩre gũgĩũka nĩgetha wagĩthiĩ nawe ũkĩnyitirĩre family yanyu no rute ona andũ angĩ thĩna-inĩ na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo wa gũkĩgocithia Ngai mũno tikĩra kwaranĩria nani namba yakwa ndĩracenjia no ĩrĩa twaranagĩria nayo nawe ni 0722278742 0722278742 na ngwenda gukwirira undu ungi we have some other good news o ciegi mawira twina mawira matakirite mawira 30 turahirwo 30 vacancies cia guthie mwena wa Qatar na turafatara airetu cleaners na matereva arume ni marafatarikana no makorome between 21 years and 35 years mwena wa Qatar ungigikorwo wi hau na no ukiende gugithie ona cio no turagi guteithiriria nacio na visa ya Qatar iroya tu o thiku ithatu ugagikorwo ukirikitie gugithie na wagithie wira koguo ndugetigire na icio ni vacancy 30 only koguo ungikorwo wi hau na no wende gugithie no ugitikire gukiaraniria na ithue nigetha tukimenye ni atia gugithie na oho ngakuririkania uhoro wa dina itu iria tukoragwo twinayo na rita riri turaugire we are incorporating every woman thiini wa dina itu mweri 14 mweri wetandatu tugakorwo hare muna Blue Springs Hotel na Ngai kuririkania marihi ni ciringi 500 tu na wewe hau ungienda kurihira mundu ungienda kurihira tondu andu ni aingi andu vulnerable matangihota na kuona ciringi cio 500 ungikorwo wi hau na no wende kurihira mundu no witikire kwaraniria nani ungikorwo wi hau no wende gutu sponsor tondu undu ni ukioyaga mbia nyingi tondu kwi maundu turakiriha witikire tu gukiaraniria nani na no ukihe sponsorship yo na Ngai witu arogikurathima ugigika uguo nguririkanie dress code itu ni yellow and a touch of black nigetha tukagikorwo tukiri athaka na nguririkanie ugoka tene tondu irio igasavwo at exactly 4 pm ungigiuka thaa 11 kana thinacara ndugagithie ukijambagia uge gutire na irio tondu irio ciuma ho niwe ukinyire wi mucerere na rio rio aritigetagira muthamaki na ni tondu turakiugire ino ni dinner ya all of us all women koguo gutire na dinner tukona nayo ya able mothers na widows ino ni ya all women nigetha tukirikie tene mundu agagithie gukirugira muthuri wake kana family yake kana gugikorwo uinukite o tene koguo tukambiriria o tene thaa 8 na gugikinya kindu thaa 1 tugikorwo turikitie karibu sana ni ndakunyita ugeni na kuma ri twambiriria video no nginya hindi ria turimirikia ni gwitikia ati Ngai ni gutwarana hamwe na ithue karibu sana tutwarane hamwe nawe. Yes, Simon. Yes. How are you? I'm good. Leo utuwekete mwenyeji. Imagine. Ithigo no kujita kono kwagia samaki. Leo ungiona mundu wina kindu
twana tutu twakwa ni nditwethagira kanyamu kega family no yake ti Jinjo ni ndimeraga ni hangaga ngamahangira ngamarehera kanyamu kega koguo ungiona ngikuhanga ni kuonania wina kindu thiini waku na ndukanoge Ngai aya na mahinda twagwita ni turamenya ni uri ukaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thengio ni topic ire ratuheire njega muno na ngugiciria no kuri kaundu gagithiete na mbere tutiagite gukihurangirwo thimu no Ngai akiri o mwega na riu ri thiini wa maundu macio mothe ni ndiratumirwo na ndatumwo ndirerirwo njuke ngwire atiriri tena thiini wa maundu mau mothe. The reason why we give twaragia nigetha andu aya ri tukorwo tu representative ya andu aingi thina uria ungikorwo mundu enaguo haha ri wahota gukorwo wina andu angi ta twendi koguo tukiwaria kana tukiheana solution yaguo ri turaheana solution ya andu twendi kana 30 koguo ti mundu umwe so kana ma wathatu ona ngiri 10 ni turaheana so marandumire nguria atiriri uhoro wa forgiveness uhoro kurekerwo na ni ndenda kuongerera nguhe homework iyo nguria atiriri ni hinya uriku ukoragwo thiini wa kurekera thiini nginya wa muthuri na mutumia na family kana ona murata kana ona andu angi tondu ni tukuanite muno ni tuthecangitwo tugatihangio muno na rimwe the pain is so deep tukaremwo ni kurekera ni hinya uriku ukoragwo kuo hindi ria twarekera kana what happens when we decide to forgive. Ngwendaga tuthome gwenda kiugo undu ucio ni mwega muno na undu ucio waria ni mwega muno uhoro waku ga kurekera uhoro wa kurekera ri woimire ku tondu uhoro wa kurekera kana mundu ehitie mundu tondu kurekerwo kumanaga na tondu mundu ehititie tondu ngirekerio utahititie kugo wamba kuhitia nigetha kohe no rekeri tari tondu ni wamba kuhitia tondu ndunamba kugeithia tondu ni namba kugeithia mere makurekere mundekere muno tondu riu no igwa turoka kwa topic ya kore sorry muno tondu riu ona ndikumugeithitie na mugeithia thiini wa ritwa ria Jesu marĩtwa makwa ndicenjetie ni Simon David ndungata ya Ngai ũtũraga muoyo thengio na ndirio na ushuhuda wa ati Jesu ni honokanagia na ni ekaga andu maundu mega thiini wa muturire ino thank you. Riu ri tukuingira o thiini wa topic tutegute mahinda nigetha tumenye hinya ucio utwire ni atia tondu riri haya undu ungi ni tari wanakora na nie ni ndikorete scenario ini iyo ni nie muhitirie nie mwene we no uhiteirio no ngathwo ni Ngai thiurekere mundu ucio no ni hitiirio. That is another situation. We no uhiteirio no gathwo ni Ngai thiuherere mundu ucio na ni we uhititie we ona kihoto-ini kia Ngai ni we wagio ni kuhoyo msamaha no ni we werwo thi ukahoyo msamaha no we ni we wathi kwika atia tatucoke thiini wa mandiko thiini wa Matthew 6 verse 12 tuthome hau Jesu mundu ria warehirie uhoro wa kurekanira ni Jesu Kristo na Jesu Kristo ri Mathayo 6:12 Mathayo ni 6 ona tungirutia hau kenda ri no ni gutuhe maundu mega tungirutia kenda ni undu ucio turathoma Mathayo 6 turutie kuma 8 ni mutwiraga tuge haria turathoma from Matthew Matthew 6 turutie 8 guikuruka kinya 13 turutie verse number 8 Mathayo 6:8 irauga atiriri inyue tigagai gutuika tao ni amu ithe wanyu nio ikiria mubataire ona mutamuritie tigagai gutuika tao koguo he andu matahana ta inyue tondu kwi andu makoragwo mahana uguo riu Biblia enda gutariria ate kwi andu makoragwo mahana uguo koguo ri tigagai gutuika tao andu ariku acio riu acio ri acio twero tutige gutuika tao ri hau mbere tumenye karakta yao okay aya ni undu ucio hoyagai atiri ithe witu uri iguru no waria cigo ici ni Jesu riu wariria arutwo ake tigai gutuika tao acio andu acio riu tigagai gutuika tao kwanirira na kuga maundu meng'ang'aine kana magomano-ini ma njira twikagai ithe witu uri iguru
ritwa riaku ritheru rirotio. Good. Twakako ithe witu uri iguru. Koguo kwina baba witu ukoragwo iguru, ukoragwo matu-ini na niwe turahoya. Ithe witu uri iguru, ritwa riaku ni riamuru. So maundu-ini maria mangi utaneka maundu maria mangi ukoiga ati ritwa riaku ni riamuru. Kwa kamba kana ritwa riaku rirotio. Rirotio, rirogathiririo, rironeneha. Ukamba kugathiriria ritwa ria Ngai rirotio. Rirotio, ritwa riu ria Ngai. Rironeneha, ritwa ria Ngai. Hallelujah. Ni baba. Dina mbere. Ritwa riaku ritheru rirotio. Koguo ni kuri maritwa matari matheru. Matari mateagwo. Rirotio. Uthamaki waku ni uke. Uthamaki waku. Koguo Ngai nyakorwo na uthamaki wake. Uthamaki wa Ngai ucio ri. Riu ithu tukawitia guku thi. Kuu. Uthamaki waku ri ni uke ku. Ni uke ku. Reke wendi waku wikagwo guku thi. Ota uria wikagwo ku iguru. Reke wendi waku twakuhoya wendi ucio waku wikagwo guku thi turi ota uria iguru gwikagwo. Koguo uria iguru gwikagwo ri gwikwo guku. Koguo ni kuri undu gwikagwo iguru. Koguo matu-ini ni kuri undu gwikagwo tondu ni kuri andu na ni kuri araika aria mekaga maundu macio ri ni mekwo guku thi ota uria ku iguru gwikagwo. Wow. Koguo ku iguru ni kwi maundu mekagwo ma Ngai, kwina utheru wa Ngai, kwina ngururi ya Ngai, kwina maundu ni mekwo guku thi ota ati reke wendo waku wendo the love wikike uria wikagwo ku iguru ota uria urekwo guku thi. Glory be to the name of the Lord. Uthome thiini wa Akolosai. Kwa Matthew ri tuthie thiini wa Akolosai ithatu. Colossians. Githungu ni Colossians ithatu wamberia hau 12 tuthie hau nigetha uigue riu nigetha tunyithanie wega. Twambiririe 12 kana no ithatu 12 14. Haya 12 13 14. Akolosai ithatu. Colossians 3 verse number 12, yes, 13 and 14. Inyue muri andu a Ngai. Inyue muri andu a Ngai. Ni amwendire na akimuthura mutuike andu ake. Koguo ni mwathuritwo inyue mutethurite. Ngai ni amuthurite nigetha mutuike andu ake. Koguo ti othe ake. Ti othe ake. Ni guthurwo Ngai athuraga. Ni undu ucio mwehumbei kuiguanira tha, gutugana, kwenyihia, kuhorera na gukiririria. Maundu macio mothe makinya matandatu. Kiranagiririai mundu na uria ungi. Kiranagiririai mundu na uria ungi. Na muhoyanagire riria umwe wanyu ekwo uru ni uria ungi. Na muhoyanagire uria mweka umwe wanyu ekwo uru ni uria ungi. Ohanagirai ota uria mwathani amuoheire inyue ene. Muohagirei ota uria mwathani amuohagira inyue ene. Koguo ni twihagia Ngai agatuohera. Kuona inyue muri victims ya kuoherwo. Muri victim ni ya kuoherwo. Na wewe bagakuohera mundu uria ungi nduka expect Ngai ni gukuohera. Wow. Koguo waga kuohera mundu uria ungi, when you don't forgive the other person, how niho Ngai nake ndakuohagira. Niki gituma waga kuohera mundu uria ungi ri guthiaga atia. Koguo Ngai ndakuohagira. Koguo na mahoya maku ahoya ri Ngai ni amaroraga na njira ingi tondu we uramuhoya kindu. Uramuhoya ni Ngai ni ngwenda undekere na ni ngwenda Ngai uhe kina na kina. No Ngai nake ri arakwira atiri ndikuhota gukurekera tondu nduheire uria. Koguo thiini waku kwina ngoji, kwina undu utari urahingiria Ngai nigetha nake Ngai utari urahingiria mundu uria nigetha nake Ngai. You are selfish. Tondu riri we urenda kuoherwo niki, we urenda gwikwo ndu. We urenda Ngai akwende. We urenda Ngai akwende no ndurenda mundu ungi. Wow. We urenda Ngai akwende no ndurenda mundu ungi. Gurokohoteteke? Gutingihoteke. Koguo Ngai haha ni watho oigite. It's a command. Ati ohera mundu ucio ungi aikoni ukwenda guohere. Koguo nikio kuona andu makigiana. Ugakora kanitha-ini andu maroiga ni ahonoku. Andu maroiga ni mari yagia thi. Andu maroiga ni mari ya thakaramendi. No ngoro-ini ciao matiohaneire. Andu acio magutura mathiribaga. Ugutura mundu oriribaga miaka 10 mundu ari arathimwo kanitha-ini. Tondu ndu wa kaundu kamwe ni anyitire uhoro wa kwaga kuohanira. Akiunyita oguo akiukuota mutharaba. Na ni muritu. Mundu uria wohanagira ri ni murigo ucio wahaukaga thiini wake. Wahana murigo waku. Nona murigo waku reko muritu. Ungiakuohera mundu uturaga na murigo ucio ngingo. Uguo ukuite. Na kaundu ka kuohera mundu ni guthi kumwira atiriri ni ngwiheirie na ni sorry. Ni ndanyiha na undekere. Oguo tu. Cigo cio tu itumaga
Ngai akurekere na Ngai agutware to the next level. Na gwethere kihoto giaku. Na gwethere kihoto giaku. Na akorwo ya andu angi gokaga. Wata ukorwo we niwe nguhitiirie. No Ngai agagwatha uke uherere. Ni kwanja hau niho haritu muno na eruo. We ni wohitiirio. Ra, we ni wohitiirio. No hitiirio ni mundu uwi na ni murata waku. No Ngai agagwatha uthie umwire sorry. No mwire reke turekanire. Na we niwe muhitiirie. Koguo koya murigo wake ukautua waku nigetha uhoro ucio wothe Ngai aurathime. No waga gwika uguo ri Ngai aturagia undu ucio uturaga uthiribaga uturaga uragia tiriri ndagakurathimwo ndiki no ni kaundu kaigana uguo tondu wakwire muru wa nyukwa ukia kumurekera muru wa nyukwa gigika undu ukia kumurekera muru wa nyukwa gigika undu ukia kumurekera mamu wanyu gigika undu ukia kumurekera babu wanyu gigika undu ukia kumurekera uturaga na murigo ucio uturaga kuite murigo ucio nie ndingimurekera ni anjikira uru muno na ni mawina kihoto na wina kihoto biyo we mwike uru no riri undu ucio guturagia njera utuguturagia njera yako akurekerwo ni Ngai tondu wathie kwira Ngai akurekere mehia tondu urekite mehia agakwira ririkana abothi ukahere abothi urekere muru wa nyukwa abothi urekere mwari wa nyukwa abothi urekere kasini yaku abothi urekere mamu wanyu abothi urekere baba wanyu ona ciana ni cihagia maithe mao ona atumia ona ciana ni cihagia mamu wao no mamu wa mundu agakuo horo ucio na murito muno ugatura mutumia ucio aturaga na thina ni undu wake akwaga kigo sorry tu ndekera sorry kio kiu ni kinini muno no ni gikuaga weight nene muno thiini wa thamaki wa Ngai ni gikuaga weight nene muno thiini wa nyumba ya Ngai thie ukoige sorry thie ukere andu sorry thie wire mundu ucio ndekera Ora je ni koragwo murito muno kuri andu aiko gwi kindu kirito kiti I know ni kwira mundu atiriri ndekera mehia kana ndekera ni twahitaniirie ori miario ri ariho kana uria mwekanire ni wonaga kinya ona ni ukaga kinya micii ugakora mutumia na muthuri mutumia ni ahiteirio pio ni muthuri wake na mutumia ni ahiteirio vio no ndu ucio akoragwo aukuite mucio ucio ndurugamaga na mucio ndu handaga ni undu wakwa hakigo kurekanira tondu riri waga kurekera mundu ri ura expect Ngai eketa Ngai nyauka hau kwena division na Ngai ndokaga kura kwena division Ngai ora njukaga kura kwena thayu na kura kwena wendo na nigatuika mugeni waku na wenda cio tugaikarania na hindi Ngai ukari maundu mana mothe makoragwo hau no magarukaga tondu Ngai niwe mwene thayu Ngai niwe mwene riri kuko maundu Ngai akambia gukunura maundu thiini wa family yo ukonaga wendo ucio ni undu wa kurekanira ri ni kwambia gukorwo kwina biashara ni magura ngari ni maka nyumba tondu ni marekanire no mugikaga kurekanira guturagia ndiru ugakorwo family yanyu ni wehirio ni brother yaku na ringi uria kwihirie ni kaundu kanini no uturagia muku ucio ngoro-ini yaku uturagia muku ucio ngoro-ini yaku uturagia muku wa mwari wa nyukwa ngoro-ini yaku ni mwari wa nyukwa mocemania aiko ni December agerera riko na yoko imira metha-ini aruga irio ndungiria tondu na ta ukoroga ni undu wa muku uriku ni undu wa muku uria wona gwita gwake ndungithie wa mwita gwake ndangiuka muturaga atia riu mwiciragia atiriri tari kumena mumenetwo mugaciragia atiriri ati nyu muciari family ya thina ehe ni kwaga muku ucio ni kwaga kurekanira Ngai egite rekanirai na warekera mundu Ngai nake ni akurekagira thiini wa mandiko ni kuri verses nyingi muno ciaritio horo wa kurekanira I think in the book of New Testament buku nyingi muno ni ciaritio horo wa kurekanira tariu thiini wa buku ya Luke chapter 6 verse 37 thiini wa Mark 11:25 thiini wa John chapter 1 John wa mbere 11 kinya 9 Proverbs 10 kinya 12 na thiini wa ni kuonania atiriri kuguo kinya Isaya ni aritio horo wa kurekanira ugathi kinya Ephesians 1:7-8 uhoro wa kurekanira kuguo kurekanira ni kura kwina weight nene thiini wa Ngai tondu ono ngitara uhoro wa tene wa kiambiriria Musa ni erirwo thie wire ciana cia Israeli ukaturekanire come and listen together so that we can work together. Ngai eriria ndu ukaturekanire ri
mokaga nigetha marikanire na Ngai na nigetha mahota gutwarana hindi mundu arekera mundu ri mambagia gutwarana rugendo rungi rweru thiini wa muturire wake koguo witiranene ni harekirwo uhoro wa kurekanira koguo kurekanira ni uhoro munene muno thiini wa spiritual tondu warekera mundu uthengagia maundu maria mothe marari hau no kariganirwo nimo nikio hara Jesu Kristo arera andu atiriri akameruta ihoya ria mwathani lekagira andu mundu thiri wake o toria Ngai akurekagira. Forgive us our debt as we forgive those who has debt us. Ithuĩ o ũrĩa twĩ mehia maitũ rekere mehia maitũ o toria ithuĩ tũrekagĩra na matwĩhagia koguo nĩ twĩhagio koguo tũrekere mehia maitũ koguo ithuĩ tu Ngai o tũrekere mehia maitũ nigetha tondũ nĩ tũrekaire acio angĩ koguo niĩ Catherine ũngĩnjĩhĩria nĩ wagĩrĩirwo nĩ wagĩrĩirwo kũhoya mũsamaha kũrĩ niĩ no rĩu thĩna ũrĩa ũkaga rĩ the pride kiburi and ego na ego nĩ ĩtũmaga mũndũ age kuona njĩra tondu mundu ucio araiga ni uka kuha musamaha kwi mundu wake ukona kinya mutumia omete ndagithi kuha musamaha kwi muthiru wake tondu arona ta wona aetia musamaha ni ekunyiha ni gukuo wana ni gukuo ta mundu no wetu gukuago wana mundu ucio angera gukuohera ungithi kuri we omwire njohera age gukuohera ri murigo ra umwe naguo ri ugarukaga agatuika niwe koguo arikuonaga we agakuo ni murigo arikuonaga ngoro yake kahiuka arikuonaga akaigua kiundu ngunyiri tondu wa mbere ni arire ukureke no ni wahoire musamaha koguo rire wahoya musamaha murigo ucio uma kuri we ugathi kwi mundu ucio ungi no agitikira gukurekera ri inywe riri murigo ucio wothe no guthio thiaga nake Ngai akamurekera nake Ngai akambi gutwarana inywe na maundu mega magoka thiini wa miturire yanyu wow koguo thiini wa mucii wothe kana ni marriage kana ni kuria muciaritwo kana ni kanitha-ini ni wega kurekanagira mehia no ni ukora kinya kanitha-ini ukora kinya kanitha-ini mundu maikaritie na mundu no makiaragia kou ana ni kuo kururu ni ona ni makaga no na kou hey kou ni kuo kou ukoraga mundu kou ni kuo giathi gikiheanwo ena giathi na mugate no kinya muru wa na ni aiga kinya ona ni aiga creed apostle creed ni amiuga yothe no anyitete mugate na ndibei no muru wa nyina ndangimwarithia ata imagine ukoragwo hana tari mayo kunyuaga Ngai guti handu mukoro hau mwiri ucio wa Kristo hatiri handu guteithagia ona thakame yo gutiri handu guteithagia tondu thiini wa ngoro yaku kuyurite muku na maheni kuga ni urekeire mundu na ndumurekeire emo ugagitura kuhuraga ndarama ikagia kinya irima ugagitura ku uinaga na gutiri ndu gugoka tondu hena Ngai arora ngoro yaku thiini kwina undu Ngai aremwo ni guka kwa ngoro-ini yaku tondu thiini wa ngoro yaku kuihurite umuku ati ndwaragia na ng'ania na ndingimugeithia nie ndingimugeithia no muhetwo gitamba kia Giundi kia Mother Union gia CWA na kia Devora ciothe muhetwo hamwe na uinagia kinya ugithie wikitwo kinya magoti macia mdevio mabize mevu no he mundu taragiria ugagicira ni uthia matu-ini na nduthia matu-ini kwi kaundu kaigana uguo gagatuma ndukahingurwo matu ni undu wa kwaga kurekera mundu we urenda Ngai akurekere wehia no we ndurenda weheria mundu akurekere riu ri andu aria nao mahitagiria mundu akamenya fiu ni ndahitiria mundu no agetua nginya ndangihoya musamaha agaturia ruo mundu ngoro-ini na mundu ucio good kiugo kiu ni kiega muno na ni waria kiugo kiega muno tondu thome thiini wa Ezekiel 28 haria Saitani ona ndugatindwo githoma Ezekiel 28 ri Saitani aingatirwo iguru niki ni pride ndakomete na mundu ungi kou ndari ngi ndari maundu kuruma na rumanite no Ngai maitho ma Ngai ni monire waganu thiini wake koguo akĩingĩria pride koguo mundu ucio akuhĩtĩria ri naka hauka kusamehe aikaragwo ni pride aigagĩrwo ni pride niĩ ndingĩthi kũmũhoya mũsamaha niĩ ndingĩthi urona mundu kinye na uru ungi tiga uria ũkwĩhĩtia mbere kinya ungi wa pride
ati ndarenda guka gukusamehe riu aingiritie pride thiini wake na no pride ino ri igatuma eke maundu mange moru ona gukira maria moima ma mbere tondu ona mundu ucio angigukora wi munwaru ni akue ona ni akue kinya enda okue ni undu wa pride ya thiini wake riu horo ucio ugathii ukihingicanaga ugakora andu acio aikarite miaka na miaka matari maria na mundu na matari mageithania wi mwega ni undu wa pride ira ikoragwo thiini wake na gutire kindu kiuru ta kwaga kurekera mundu Ngai agukuaga kaundu kangi we utareke ni urakuo riu uturaga uhoyaga uturaga uruturagia maru mbere ya Ngai no agakwira ehe abothie haria he handu abothie urute kihuti kiu kiritho riaku utanaga kuruta kiria ki muru wa nyukwa aborute kihuti kiu githirio kihuti kiu ni kiriko tondu nie ndiaragiria kiti jinjo nie ndimu ona ndimuona oguo ona ndimuona kinya coini ciake ngatua mataka na ngahoria TV tondu ni wagire muku na muku ungirorwo ri hatiri ringi wona to ngo wa mundu akumeneire ni undu wa gukorwo na cuta ino kana gukorwo uria wihumbaga kana gukorwo wira biacara uhoro ria munene muno ni gukorwo ati ukirekera mundu uria ungi toria wenda Ngai akurekere no ndu ucio ni ugiaga muno na uhoro wa kurekanira ni uhoro ukoragwo wi muritu muno uhoro wa kurekanira ukira ndu matangi kurekera uhoro wa kurekanira ni ukoragwo wi muritu muno na niguo Ngai nake ekiriire Ngai arakwira itheruri nona uhoro wa kurekera mundu uge kabisa no aruta mundu ucio no amuruta ngoro-ini yaku biu na no amurekera no amanisha ciugo icio rauga ti raithi no menya tiriri kwi andu mahitagiria mundu kana andu magakorwo ni aririo horo waku akiaria horo waku na hitho aguthecage mugongo no we ndui no menya andu aria makuhitagiria andu aria uremagwo nginya ni kurekera biu once upon a time mari arataku though you are great friends andu acio mari arataku ri acio ri andu acio mari arataku ri nikio ruo ruingihaga na nikio wonaga muthuri na mutumia mangihitania ni mahitanagia completely he andu akinyaga ati matingicokanwo aririkana uria mwendete aririkana sacrifice yothe to mari arata aririkana miario yothe aririkana maundu maria mundu ucio ayamwikire iriko na iriko ciari ho irio manarianira uria maneka maundu mangi mahitho-ini maneka tutangitira tukimanika andu acio mundu ucio agakuhitiria ukaigua mnima haha ona ingihunjirio no ona ingikwatia ndingimurekera no thina waku ri thina uria ukaga hori kaba murekere no tigane nake kaba murekere no thio mwire ndakurekera no mutigacokanwo tondu waturia uhoro ucio ni mukorana na mwathani tondu mwathani akwira murekere mehia make tondu nie uga ngurekere mehia maku kogo thio mwire ni ndakurekera no tutigacoka angiko ndu manicite piu thiini wa ngoro yaku no amurekera riu ucio niguo koragwo we niwe kuaga murigo we niwe murigo ucio niwe koragwo naguo na murigo ucio niwe kuaga murigo ucio gutura guthinagia o wamwona ayuka muhiuko undu ucio wakuririkania ngoro-ini o wamwona ritwa riake riatanjwo ngoro-ini yaku ukaigua he kaundu ndiarekeire mundu ucio we niwe kuaga murigo na murigo ucio gutura guthinagia tondu mundu uria mbitwo ni Ngai ndariganagirwo ni undu ekire na mundu andu ni mariganagirwo ni mawega no mauru matiriganagira maimuo ni mariganagira ni mariganagira maimuo ona mahitia ukona mundu ndariganirwo ni undu wa gwikire ona we ndungiriganirwo ni undu wekirwo muru no mundu agwika wega ni uriganagirwo ni uriganagirwo ona ukitakirikana mundu agwikire wega no uria mundu agwikire uru ona miaka 10 yathira uririkaga kinya nditi no wona tigo ona kinya mbica icio ciothe agwikire undu ucio niguo Ngai arenda thengie ngoro-ini undu ucio niguo Ngai arenda thengie meciria-ini make tondu Ngai arenda ngoro yaku ikorwo itheru no nduririkanaga wega wekirwo ringi watokora mundu mwatwaranite nake ni mwamathinanagia nake ni mwekaga maundu mega muno nake no agigwika kaundu kamwe kaigana uguo ukiriganwo ni wega wothe agwikire ukiriganwo ni kundu akurutire ukiriganwo ni mbeca ciake akuhete ukiriganwo ni maundu mega agwikire ukiuga uhoro ucio ni wathirira hau ni undu wa kaundu kaigana atia tondu kaundu gaka niko turagwo ririkanaga nduririkana mawega maria mundu ucio agwikire koguo nawe wi Ngai-ini ri kana andu ithuĩ tukoragwo Ngai-ini ri ni twamicagwo muno ugakora atiriri mundu ona mundu ni agucambirie
mundu agithie thiini wa social media agigucambia agikwaga oh my god agikwaka ndoro agituma ritwa riaku rinunge oh god mundu ucio no murekere matiraithi mundu ucio no murekere tiraithi kwaria ma undu ucio ona jaji agitwa ciro cio korwo muritu tarekehana karugano kamwe kanini na wina kihoto tarekehana karugano mukane guhe karugano kamwe kanini muthuri umwe ri mathuri umwe ni mahakanite na muthuri ungi no mateiguithanagia no muthenya umwe muthuri ucio agithia kiruma muthuri ucio cigo ciari nditu muno cigo utangihatire kuigua na ni muthuri araruma ungi akimwita tondu kanua gake gatihorekaga amwitaga kinya akamwita ngui akamwita thegere akamwita mawito maria mothe metanagwo thi kinya thegere na muthige cigo ira nyau Beno. Imagine mundu ucio agetwo ciugo muthuri obetagwo ri ni arakarire muno na agithia gita muthuri ucio igoti-ini na makinya igoti-ini ri makorire muthuri ungi wakirio muniaru na ari jaji na muthuri uyu ni etwo igoti-ini na akigwo haria gacegu na akiro muthitete mwena uyu ungi na agithomerwo mastaka ng'ania wa ng'ania kwi muthenya muna ni warumire muthuri ucio ciugo nduru muno kinya theru akikendekero ciugo ira ciothe na ngui na andu nduetekania na uhoro ucio kana nduetekania naguo by good luck akiuga ni ndamurumire no ni ngwenda kurekerwo ni ngwenda andekere jaji akimwatiriri niguo na ndironeka wina muthuri wikitie miaka na miaka ira winayo akimwate rucio uthiu waku waini weka atathi riu ni jaji uratwira muthuri uyu akimwa weka atathi waku wainuka wandike ciugo ira ciothe wamurutire ugoka nacio rucio mugoka igoti-ini ruku rucio thaa 4 muthuri akiinuka agithia kioya karatathi akiandika furuska bungi macigo ira ciothe amwitire ciari nyingi muthenya ungi agiuka jaji akimwana woka karatathi kiha agikimunengera jaji agigithoma akimucokeria we ni rona akimucokeria murumu na ndari araria akicokerio akirwo oya karatathi kacio kau akirwo rucio muthiri ukeinuka ri ndenda woe karatathi kau ukeinuka na ndienda gukuohanie tondu ni ndu wa miaka yaku no ni ngakuoha rira ngeciria ukeinuka ri tondu ciro ngatua muthenya ungi ri ukeinuka ri woe karatathi kau na maritwa macio utembũrange karatathi kau ngari uratwara ri woe tũratathi tũu tuothe ũikirie ndica na ndũgaingĩ handũ hamwe ũthiĩ ũgĩtũhurunjaga ngari ĩgĩthiĩ muthuri ucio noguo ekire akirwo rucio ri ugoka thaa 4 no muthuri ona arona haha jaji ri tongoera kunjoha agikiuma na agithie gitarura gatoto igwa akiinuka ri athira agituhunjaga highway yothe agicoka magĩũka muthenya ũyũ ũngĩ magĩkora jaji akimuria atiriri turatathi turia ndirakũria hurunje ri ni turogote no ndogotere turatathi tũu tuothe no tucokanie uria turari agikimwira tutingĩhoteteka tondu kuria ndiratuhurunjire ri ona tumwe turia turi kuria turi agikimwatiriri ciugo iria wetire muthuri uyu ri andu aria mari ho ri ni maiguire ciugo icio na ndungĩhota guthi kũmoya kuria mari umacokanĩrĩrie umecori uria wetire muthuri uyu no ũraiga nĩ wa ũrekerwo andu acio maiguire ciugo tũkũmaruta kũ nĩgetha mamũrekere magũrekere tondũ niĩ ndiarĩ ho makũrekere akiuga matingĩhoteteka agĩkĩmwatĩrĩ gĩtuĩre cira akĩra jaji o ũrĩa ũngĩenda kũnjoha njoha tondũ niĩ nĩ ndĩ na mahĩtia na nĩ ndekire na andũ acio matingĩhoteka jaji akĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩra mũthuri ũyũ sorry na ndũkanacoke kwĩhia rĩngĩ na nĩ ndakũrekera
nake muthuri ucio akimwira ni ndakurekera mehia na ndukanacoke kuu numa ringi ohoro ucio jaji autwire ho ni undu wa ugi no menyo urauma kwi Ngai koguo ni wega kumenyagira kiugo gia kanua gaku mutige kuhitania na mundu hindi ya mundu ucio urenda kumuruma urenda mumene nake tondu no ukinya handu hangi uturi ukuite murigo miturire yaku wothe kana miakere yothe gutura thino kinyo gakua muhitanetie na mundu na nduri wahoya urekeri ni ukaga kitumi gia kurugama mbere ya Ngai ni undu wakwa kiugo sorry kana kwira mundu ndekera. Wow. Ni wega gukoragwo wina urekeri thiini waku kana mundu akuhitetie handu haigana atia thio mwire ndekera angiaga kurekera ri we murigo cokaga kuwe no ukoragwo gukua murigo ucio agakua wake wakwa gukurekera na agakua wake wa muku na pride ciothe agakua agatura thia nacio koguo ri kuonaga akahiukanda o akuona akahiukanda mwacemania matatu-ini akoima. I know. Mundu gutura ohetwo ni saitani ni undu wakwa akigo sorry na gutire kindu kiega hinde wera mundu sorry hinde wa mwera mundu ndekera ohana tari wethamba uhoro ucio wathie bafu wethamba uhoro ucio wakuma nake Ngai okaga gutwara nawe na agagwika maundu mega muno thiini wa muturire waku. Wow. The power of forgiveness. The power of forgiveness. He muthuri urekire oguo arathomithagia na ndiwe niki kiratumire Ngai areke njigue arathomithagia uhoro wa andu eri makuanite we niwe wahiteirie na nini njagirwo we niwe wagirwo guka kuhoya msamaha no ndaroka na nini wahiteirie aramoha kamba mari aya kuhana mukwa aramohire kamba uyu kuguru no uyu kuguru aramoha we niwe wahiteirie na we niwe wahiteirio we ni uretha kihoto giaku na we wina mwitio waku koguo mutingioka hamwe tondu ni muhitanetie we wina mwitio wakwa aguthi na pride yakwa aguthi kuga ati ni ndakuhiteirie ndekera na kiora kaiga ati ri atuire tereire kihoto giake okay erwo sorry koguo nake ikarete na pride ciake mwena uria atuire na ruo we na ruo ne na kihoto ena ruo ne na kihoto na turaga o muthenya eraga Ngai njethera kihoto giakwa he mundu uyu ni ahiteirie Ngai tondu na mundu gutwo Daudi ni turamuona agithi mbere ya Ngai akimwira Ngai andu aya ndamekire wega makinjika uru koguo ena kihoto gia gucaririo revenge ndamekire wega makinjika uru akimoha kamba mari eri kuguru na kuguru akimena riu thie o mundu ni athina njira yake gutiri ungikira hau una gutakire mundu angithie koguo we muhitirie ukagucio we muhitaniria muturaga mukiritaga handu hamwe inyuothe tondu ngithie na guku na ndungithie na guku. That was very powerful for me. That was powerful tondu gutiri ungithie koguo no mwaka werageria guthie either mucokanwo kana mutua kamba eno kana mundu mwenyihie gatagati no nginya muone mundu wa gutua kamba eno nigetha we uthie nawe uthie nake no ni kana murekanire muohorane kamba mumutige hau ndaiga mucemanie murekanire muhore kamba nigetha mundu ahota guthie tondu watinirio kamba no uguthi na gicunje kia ruo nake no uguthi na gicunje kia ruo kuko kaba muiguithanie muohanire muohore kamba eno mumitige hau ruo ru murutige hau that is the power of forgiveness. That's the power of forgiveness. How no uriku wa kuhanira mehia ukuhoraga ugatuika ukagia na freedom atona ndungitigira mundu na ndungitigira kindu uthiaga uthiaga githuri giaku kimbere tondu wa mbere ni warekeire mundu mehia we niwe wakuire nake angitikira kurekera mehia muturaga na njira njega muno muthiaga kundu kuraihu no ungiaga gukorwo kirekera mundu na imagine Ngai ndangikurekera. Wow. Ko hatiri undu ungi no kurekanira na kwira Ngai akurekere koguo we warekanira ona ugithi kwi Ngai conscience yaku ni njega ndathi kwi Ngai ngarekerwo o ta uria ndirarekerwo na uthiaga na Ngai ni umwe ya kihoto ukamwira ni Ngai ni umwe ya kihoto tondu Musa arugama mbere yake akamwe kihoto ati niĩ nĩwe wanengeria ciana ici we nĩwe wanengeria andũ arĩa matware Misiri waruka kumũragira gũkũ nĩkĩ ũkwĩrwo ndũrĩ ũhoti we ũkwĩrwo ndũrĩ ũhoti ona rĩtwa rĩaku rĩcambe na Ngai agĩthikĩrĩria Musa akĩmwĩra na nĩma Musa hau nĩ wa reason. Wow. Koguo rĩrĩa woka kwarekera mũndũ na etĩkĩra ũmũrekere
Wathia kwi Ngai ukamwira mwathani ndekera mehia agia na reason ya gukurekera na gukurathima no karathimika na gatwara nawe. Amen. Wow. Na maundu maku makagacira. That is a powerful one again. Na tutana kurekererio thie. Just give us a parting shot. Thiini wa micii, thiini wa ndugu iria tukoragwo twina cio, thiini wa ciana tondu ni kuri ciana ituraga ciagite kurekera aciari ni mahiteirio kana aciari makaga kurekera ciana. Give us a parting shot. Riu weheretie nginya maundu ma Ngai tuhe parting shot ya horo wa kurekanira kana the power of forgiveness even in society na muturire turatura muthenya umuthi turikie video ino. Muthikiriria witu na nigukwira kindu kimwe. We uturaga hau thiini wa ngoro yaku ihurite muku kana ihurite undu wako wa kurekera mundu ungi. We mamu wanyu ni akuhiteirie, baba wanyu ni akuhiteirie, ciana ciaku ni ciakuhiteirie tondu itikuga gukurora, ona itiendaga gukuthikiriria, ona itiendaga gukurora, ona itiendaga kuoya thimu yaku. We nawe mamu wanyu ni akuhiteirie, ona ndwendaga kuoya thimu muhure, ona ndwendaga kumuigua, ona ndwendaga kuigua baba wanyu tondu baba wanyu ni wakorire akihura mamu wanyu ukimuthura na rithura rinene muno. He kindu kimwe ngukwira, ni wega kurekera mundu mehia maria akurekeire. Ndothie physical ti umuhurire thimu, uthie physical umwire ni twahitaniirie na ni ngwenda undekere mehia makwa. Nake etikira gukurekera ri oro ucio thiragira hau na Ngai agatinya kambeyo na kambeyo mukamitiga hau na mundu agathie mugima na agathie na kirathimo giake na wathi mbere ya Ngai nake Ngai ni akurekagera mehia maku. Amen. No ngiakurekera mundu mehia uturaga we muohe, uturaga njera ya gutura ugaga ni ira kihoto giakwa. Ni wega we mwana aikoma munyine kwiteirie ngova wanyine kwiteirie aikora ciari muri hau ni mwahiteirio ni ciana. Mwana ucio ni athire agithii Nairobi, agithii Mururaya, agithii kuria kungi na ndari ona ndakuririkanaga. Ni wega kumurekera tondu hindi wa murekera ona mutari nake Ngai nake ni ekuingiria roho wake thiini wake, nake Ngai ni egutuma mwana ucio akuhurire thimu na oke ona mucemanie nake na kuma hau Ngai arathimaga andu acio tondu Ngai okaga haria hena kihoto na okaga haria hena thayo na okaga haria hena wendo. Ngai amurathime na mwike wega na ni thengio ni uka thiini wa Kiti Njijo Official. Yes. Na Ngai akurathime na wike rikiriria na namba yaku ndicenjetie marĩtwa makwa no Simon David na ndi ndungata ya Ngai no ngenda twaranirie nawe no urire thimu na Ngai witu ni egukurathima. Ungithii thiini wa hau official ya Kiti Njijo no thie thiini wa YouTube ni ukungara thiini wa Tube no ndaranaga official ya thiini wa YouTube koragwo ngitwo official Simon David na wathi hau no subscribe na wike maundu maria mangi na Ngai ni egukurathima. Namba ciakwa cia thimu ungenda kuhuria ni gatwarie maundu mangi mariku na maria maraguthinia ni 07 11 32 48 38 na Ngai witu ni egukurathima. Cokera ringi namba iyo. Namba iyo ni 07 11 32 48 38 Simon David na Ngai witu aragukurathima. Thank you. Wow. Kiti Njijo. Asante sana ni tondu wa gugwitikira guka na kwaria message yo very powerful. Tugukwendithiria wega na kuri ona ithwe guothe tuhiteirio. Ngai arotuteithia kuhota kurekera ni tondu twahota kurekera ni tugukorwo turi ahuthu. We will have our freedom na tutigukorwo tuhetwo ringi. Mwiroreri wa Kiti Njijo Official ndenda gucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira guikarania na ithwe kuma hindi twambiriirie video ino nginya riu twamirikia. O kuohera tu ni kuritu. It is one of the most difficult things you can ever do. No nikuo kindu kiria giguteithia muno na gikuohore utige gukorwo unyitetwo ni minyororo ringi warikia kuohera mundu. Ngai aromuhe grace ya kuhota kuohera mundu uria muhitanitie nake kana mundu uria kuhiteirio na agitagia kihoto giake. Ngai aroguteithia na kuhe neema ya kuhota kuohera kuma riu guthii na mbere. Ngai witu akurathime na gwike wega nginya riria turicemania video ini wengi. Shalom. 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 Shalom.